Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma marũa ma mbere ma Johana igĩrĩ kamũhari ga ithatũ nginya ga ikũmi na ĩmwe. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, naarĩ korwo twathĩkĩra maathani ma Ngai na tũkorwo twĩ na ma atĩ nĩtũmũmenyete. Mũndũ ũrĩa uugaga atĩ nĩamũũĩ na ndathĩkagĩra maathani make, nĩ wa maheeni na ndarĩ ũhoro wa ma thĩinĩ wake. No ũrĩa wathĩkagĩra ũhoro wake nĩakoragwo endete Ngai na wendo ũrĩa mũkinyanĩru. Ũũ nĩguo tũngĩhota kũmenya na ma atĩ twĩ rũmwe na Ngai. Mũndũ ũrĩa uugaga atĩ aikaraga thĩinĩ wa Ngai, agĩrĩirwo nĩ gũikaraga ta ũrĩa Jesũ Kristũ aikaraga. Endwa akwa, rĩathani rĩrĩ ndĩramwandĩkĩra ti rĩerũ, no rĩrĩa ikũrũ mũtũũraga narĩo kuuma o kĩambĩrĩria. Rĩathani rĩu ikũrũ nĩ ũhoro ũrĩa mũrĩkĩtie kũigua. No rĩrĩ, nĩ rĩathani rĩerũ ndĩramwandĩkĩra, nake Kristũ o hamwe na inyuĩ nĩonanĩtie atĩ ũndũ ũcio nĩ wa ma. Nĩ amu nduma nĩĩrehera, na ũtheri ũrĩa wa ma nĩũramũrĩka. Mũndũ ũrĩa uugaga atĩ e ũtheri-inĩ na nĩathũire mũrũ kana mwarĩ wa ithe, arĩ o nduma-inĩ. Mũndũ ũrĩa wendete mũrũ kana mwarĩ wa ithe akoragwo arĩ ũtheri-inĩ, na gũtirĩ ũndũ o na ũmwe wĩ thĩinĩ wake ũngĩtũma mũndũ ũngĩ ehie. No mũndũ ũrĩa ũthũire mũrũ wa ithe e nduma-inĩ, na akoragwo akĩgerera nduma-inĩ, na ndoĩ kũrĩa arathiĩ, nĩ amu nduma nĩyamũtuire mũtumumu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo, Icokia. Igũrũ ta nĩrĩkene, thĩ nayo ta nĩĩcanjamũke! Igũrũ ta nĩrĩkene, thĩ nayo ta nĩĩcanjamũke! Inĩrai Mwathani rwĩmbo rwerũ, inĩrai Mwathani andũ othe a thĩ. Inĩrai Mwathani na mũmũgooce. Icokia, Igũrũ ta nĩrĩkene, thĩ nayo ta nĩĩcanjamũke! Menyithanagiai o mũthenya ũrĩa atũhonoketie, ganĩrai ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa riri wake. Ĩrai andũ othe ũhoro wa ciĩko ciake cia magegania. Icokia, Igũrũ ta nĩrĩkene, thĩ nayo ta nĩĩcanjamũke. Mwathani nĩwe wombire igũrũ, athiũrũrũkĩirio nĩ ũnene na riri, Hekarũ yake ĩiyũire hinya na ũthaka. Icokia, Igũrũ ta nĩrĩkene, thĩ nayo ta nĩĩcanjamũke. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya! Nĩguo ũtheri wa kũguũrĩria andũ a ndũrĩrĩ ciothe wendi waku, na wa kũrehe ũkumio kũrĩ andũ aku a Isiraeli. Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 2:22 nginya 35. Rĩrĩa matukũ ma gwĩtheria maakinyire, o ta ũrĩa watho wa Musa waathanĩte, Maria na Jusufu nĩmatwarire Yesu Jerusalemu nĩguo makamũneane kũrĩ Mwathani, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo watho-inĩ wa Musa atĩ, Kahĩĩ o gothe ka irigithathi no nginya kaamũragĩrwo Mwathani, na kũrutwo igongona rĩa ndirahũgĩ igĩrĩ kana tũtutura twĩrĩ, kũringana na watho wa Mwathani. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na mũndũ watũũraga Jerusalemu wetagwo Simeoni. Mũndũ ũcio aarĩ mũthingu na nĩatĩĩte Ngai, na aatũire etereire ũhonokio wa andũ a Isiraeli. Muoyo Mũtheru aarĩ hamwe nake, na nĩamũmenyithĩtie atĩ ndagakua atonete Mesia ũrĩa weranĩirwo nĩ Mwathani. Simeoni nĩathiire hekarũ-inĩ atongoretio nĩ Muoyo Mũtheru. Na rĩrĩa aciari a kaana Yesu magatwarire kũu hekarũ nĩgetha mahingie ũrĩa watho woigĩte, Simeoni agĩkoya, agĩcokeria Ngai ngatho akiuga atĩrĩ, Rĩu Mwathani, nĩũkũreka ndungata yaku ĩkue na thayũ, tondũ nĩũhingĩtie kĩĩranĩro gĩaku kĩrĩa wamĩĩrĩire. Nĩ amu maitho makwa nĩmeyoneire ũhonokio waku, ũrĩa ũthondekete andũ othe meho, nĩguo ũtheri wa kũguũrĩria andũ a ndũrĩrĩ ciothe wendi waku, na wa kũrehe ũkumio kũrĩ andũ aku a Isiraeli. Na rĩrĩ, ithe na nyina wa Yesu nĩmagegire nĩ ũndũ wa maũndũ macio Simeoni oigire makoniĩ Yesu. Nake Simeoni akĩmarathima, agĩcoka akĩĩra nyina Maria atĩrĩ, Mwana ũyũ athuurĩtwo nĩ Ngai nĩguo anange na ahonokie andũ aingĩ thĩinĩ wa Isiraeli. Nĩagakorwo arĩ kĩmenyithia kuuma kũrĩ Ngai kĩrĩa andũ aingĩ makaaria maũndũ moru igũrũ wakĩo, nacio hitho ciao ikĩmenyeke. Nakĩo kĩeha kĩhaana ta rũhiũ rwa njora rũnoore nĩgĩgatheeca ngoro yaku, nĩguo meciria ma ngoro nyingĩ maguũrio. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai aatũmbire twĩ ciana cia wendo na agĩtua ngoro citũ cia kũmũnyotera, na agĩcoka akĩandĩka watho wake ngoro-inĩ citũ. Na angĩkorwo nĩtũkwenda kũmenyana na Ngai kũna, no nginya tũmũtegere ngoro citũ, aciyũrie ũmenyo na wendo, na nĩguo tũkahingagia maathani make. Gĩtũmi kũmenya Ngai nĩ kũmwenda, na wendo wa ma ũtwerekagĩria njĩra-inĩ cia gwathĩkĩra Ngai, nakuo gwathĩkĩra watho wa Ngai gũgatwerekeria mũtũũrĩre-inĩ wa wendo wa kwenda Ngai na aruna aitũ. Na tondũ ndeto ĩno nĩtũmĩũĩ, no kũririkanio tũraririkanio, tũrogĩtuĩka a kũgeragĩra nginyo-inĩ cia Yesu Kristo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.